Mwathani arogocwo. Jina la Yesu litukuzwe. Ni asubuhi njema Ngai atuhe nigetha tuke nyumba-inĩ yake tumugoce na tumukũngũiye nĩ tondũ nĩ Ngai mwega mũtũrĩre-inĩ itu. Ngũhoya tũhingũre mabuku maitũ ma nyĩmbo tũine rwĩmbo number 35 Jesu we unyendete. Ciugo citũ cia gũtũtongoria tũgũciona ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 8 mũraini wa 29 nacio cikoiga atĩrĩ: nake Filipu agĩteng'era harĩ we 29 nake Roho akĩra Filipu atĩrĩ, nguhĩrĩria ngari ĩrĩa wĩgiritanie nayo. Rĩu tũgũthiĩ kũhoya tũtongorio nĩ Lydia Kibe. Okay, tũhoe. Tuoka mbere yaku Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo rũcinĩ rwega, twĩnyihĩtie mbere-inĩ ya magũrũ maku tũkĩmenya we nĩwe Ngai, tũkĩmenya we nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa nĩ kanya ka ũmũthĩ Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twaigana tũnua twitũ atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũtũthondekeire na nĩ tũgũkwenerera na tũtinde na thayũ. Nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani, tũgĩgũthengerera rũcinĩ rwega tũrenda gwĩtĩkĩra atĩ tũtikarĩte ta kwenda gwaku Ngai, no nĩ tũrahoya nĩ tondũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa araitĩkire mũtharaba-inĩ atĩ rũcinĩ rwega ũtũtherie Mwathani, no tũtue magongona marĩ muoyo, magongona mothe tũngĩkũrutĩra rũcinĩ rwega tũragũthaitha metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ihinda rĩrĩ na mathaa maya Mwathani. Thank you nĩ kĩheo kĩa muoyo, thank you nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Tũrakwĩra nĩ tũkuonete makĩria ihinda rĩrĩ Ngai, makĩria ihinda rĩrĩ mĩthingi ya thĩ thingithĩte Mwathani. Ithuĩ nĩ tuonete tũkĩũrĩra kũrĩ we na ũgatũhonokia, na nokĩo rũcinĩ rwega tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku makĩria gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩnenehia, twaiga rĩtwa rĩa Jesu rĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, twaiga rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩgũtũhotanĩra, twaiga rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩgũtwara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũgũkinya kuo tũrĩ na ũhotani. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Ngai, tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ciana
ciana citũ Ngai tũgagũtĩĩa nĩ hau ũtũkinyithĩtie Mwathani nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka wega Ngai nĩ tũkuonete ũgĩtũhotanĩra Mwathani rũcinĩ rwega nĩ twagũtĩĩa na twakwenda mũno Ngai twakũrio thiĩ na mbere gũtũrĩithia Mwathani thiĩ na mbere gũtũrĩithia ihinda rĩrĩ Ngai makĩria nĩ tũraririkana ciana citũ Ngai those who are under 13 years dear Lord arĩa matangĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku tũrahoya nĩ tondũ wa roho waku ũrĩa wĩna hinya ũromakinyĩra rũcinĩ rwega ũmũthĩ ũromahe kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani thank you because for our 58 years and above nĩ tũramaneana moko-inĩ maku Ngai thank you nĩ kũmarathima na mĩaka mĩingĩ na ya thayũ tũrahoya Mwathani ũmakinyĩre na kiugo gĩaku gĩkĩario mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũrahoya kũrĩa megũkĩigua Mwathani reke kĩmakinyĩre gũhĩtũkĩra roho waku nĩ tũragĩgũtĩĩa rũcinĩ rwega Mwathani tũgagũtĩĩa nĩ bũrũri witũ wa Kenya tũgagũtĩĩa nĩ ũguo twĩkĩte wega Ngai nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra Mwathani nĩ tuonete ũgĩtwĩka wega Ngai thank you nĩ ũthamaki wa bũrũri wa Kenya tũraũneana moko-inĩ maku maiyũirwo nĩ hinya thank you na mahinda maya Ngai tũrahoera the ministry of health Mwathani tũkahoya thiĩ na mbere kũmahe ũgĩ Ngai makĩria ũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩwe ũtaheanagwo nĩ gĩthomo kana nĩ mabuku nĩguo tũrametĩria rũcinĩ rwega magĩtũtongoria ihinda rĩrĩ rĩa thĩna na mĩtangĩko tũrametĩria ngoro ciao kũgĩa na hinya tũrametĩria kwaga kũinaina Ngai makĩria gũkũmenya na gũgũthikĩrĩria reke matika depend na ũgĩ wao no reke makwĩhokere we wiki Ngai twagũtĩĩa Mwathani ona nĩ ũndũ wa kanitha rũcinĩ rwega twakwĩra Mwathani torĩa ũtũraga muoyo thiĩ na mbere kũrĩithia ndungata ciaku Mwathani thiĩ na mbere kũmeka wega Ngai na njĩra ya mwanya Mwathani we are praying for a secretary general tugakwĩra torĩa ũtũraga muoyo ĩno nĩ ndungata yaku Mwathani anaria ndũmĩrĩri ciaku na igakinyĩra andũ aingĩ anaria kiugo gĩaku na gĩkahonania ndĩra declare rũcinĩ rwega atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoteka no nĩ ihinda rĩa kũmũhotanĩra Mwathani tũrahoya torĩa Peter arohetwo njera na rĩrĩa andũ marahoyaga Mwathani ũramumĩrĩra na hinya waku mũnene Ngai nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwega Ngai atĩ nĩ ũkumumĩrĩra gĩtanda-inĩ gĩake na hinya mũnene Ngai na makĩria rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo na rĩtĩo nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na twakwenda mũno mwarĩrĩrio honio rũcinĩ rwega Ngai twaririkana ona bamĩrĩ ingĩ irwarĩte Ngai andũ angĩ makomete itanda-inĩ Mwathani tũrahoya hinya wa ũhonani ũromakinyĩra rũcinĩ rwega tũrahoya Mwathani ũromahutia na guoko gwaku kwa ũhonio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhonanagia nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo harĩa ũrakũinamĩrĩra rũcinĩ rwega na njĩra ya mwanya twagũtĩĩa nĩ service ya ihinda rĩrĩ Ngai twaneana mwaria mũtungatĩri witũ akĩaria kiugo mbere-inĩ ciaku Ngai tũrahoya muoyo tũrahoya torĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ na ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku tũrahoya akĩaria kiugo gĩaku ũkorwo wĩ thĩinĩ wake na gĩgĩkinyĩra acio matarĩ haha gĩgĩkinyĩra acio me mũciĩ gĩgĩkinyĩra mabũrũri ma kũraya ũgĩkĩre hinya Mwathani gĩthi kĩhonie kĩinamũre ngoro cinamĩte na gĩthi gĩke maũndũ manene nĩ twagũtĩĩa na twetiganĩria harĩwe twaiga we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho na ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ta ũrĩa wĩkagwo we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ indo cia gũtũigana na ndũgatware magerio-inĩ no gũtwonkia ũtwakagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu kũhana guo Ngai no mwega na arĩ o gĩtĩ-inĩ. Njĩtagwo Kabirũ na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ honokete na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire na nĩndendĩkia atĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere gũtwarĩria ona gũtũrathima ona marĩ mĩciĩ-inĩ maratwĩrorera
na tukwenda kumunyita ugeni thiini wa githomo gia Gikuyu muigue na muri kuu mucii. We appreciate you and we know that God is going to minister to us. Muthenya wa muthe githomo kiratongorio ni deacons na elders na mutungatiri, and so far tuthite wega. Let us appreciate. Thank you. Muthenya wa kiumia githomo gigatongorio ni deacons. Ogo deacons othe mwibange ninyi mugatutongoria githomo Sunday, githomo cieri kia mbere na gia keri. Githomo gitu gikorwo gikiambia thaa 3 githomo kia mbere na gigathira thaa 4, nacio githomo gia keri kirambagia thaa 4:30 nginya thaa 5:30. Koguo ni wega twakoragwo tuli thiini wa kanitha by 9 na twakorwo tuli kanitha thiini wa githomo gia keri by thaa 4:30. Ni twenda kumwira ni wega tondu ora muthi na mbere kuhuthira uhoro wa pay bill. Ni twageria ku encourage ta kanitha turingiri members mahuthiragire pay bill ni undu wa ihinda riria tuli, na so far so good. Andu ni mageretie kulumirira mitaratara iyo na ni turathie wega. Koguo tuthina mbere na kuhuthira pay bill itu ya kanitha na niyo 718686 thiini wa weheani witu, na Ngai wa moni ali turathimaga. Ni turenda kumumenyithia ati muthenya wa kiumia andu magathoma githomo kia mbere ni district iria ihana tao ni Githunguri West na Gitodhua South and Gitodhua North na Kiambu Road na Gariri na Flyover. Acio nio magathoma githomo kia mbere. Twagire tuthia tugicenjanagia nigetha tugakorwo twina service igiri, tondu tutienda gukorwo twina makiria ma andu 100. Andu aria magathoma githomo gia keri nikio gia Gikuyu ni Githunguri East, Spring Valley, Stroke Jerusalem na Macedonia na Tumaini na Canaan. Acio nio magathoma githomo gia keri. Ni turenda kumumenyithia ati our former DSG Reverend Kania ndakorwo akĩigua wega, na ni turaringĩrĩrio ta kanitha kurugama nake ihinda rĩrĩ iritũ hamwe na family yake. Koguo ni wega mundu hindi ĩrĩa wa muciĩ na hindi ĩrĩa maũndũ-inĩ maku turirikane ndungata ya Ngai na tumuhoere tena akiuma thiini wa thibitari aume ari na eno hotani munene. Koguo ni wega tũgĩthiĩ na mbere na kumuririkana. Twina apology ya ciarĩndĩ witũ ndari hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ ni tondu ni marucĩte mamu wao, na no wega tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na mahoya na ũteithio tũngĩhota kũmaririkana naguo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na tukamenyithia ati mathiko ma mother-in-law of our ciarĩndĩ Elder Joyce magathikanwo muthenya wa 4 na ni kuria Githunguri Kigumo, na ucio niguo uhoro uria utukinyirite. Ni twenda kuririkania andu ati service ya ciana no irathi na mbere na service ya youth no irathi na mbere online. Koguo ni gaturingiririe youth aitu na Sunday school ati service yao no irathi na mbere online. Nitukwenda ku appreciate ati twina mutungatiri witu ba Kamiti Parish uria wi kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, na so far so good. We want to appreciate Reverend Simon Karanu Mwai na nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩa gũka gũtũrĩithia, na tukimenyaga uria schedule yake ĩrĩ nene tondu anyitanĩirie Rũirũ na kamiti. Koguo gũkorwo hena ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ ni kwĩrutĩra kũnene. Let us appreciate our mũchungaji. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no gũthiĩ na mbere na kũmũringĩrĩria maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrwo ũhoro wa gwĩthamba moko, gũ keep social distance, na mũndũ gũka na karembeko agĩũka gĩthomo. No tũrathiĩ na mbere na kũringĩrĩria andũ mathiĩ na makĩroraga maũndũ macio, na kũringĩrĩria atĩ andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 58 mathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ, na ciana iria ciĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 nginya kahinda karĩa kanitha ĩrĩtũhe rũgũtha rwao rwa gũcoka kanitha. Koguo no wega tukirore maũndũ macio, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwathĩka tuonete andũ mena makĩria ma mĩaka 58 so far. Ona ũngĩrora haha mbere andũ arĩa me haha mbere nĩ arĩa marĩ below 58 years, na nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũtirĩ maũndũ maingĩ ma kwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maratuma namo mahana o ta ũguo, na nĩtwehoka atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna service njega na nĩ tũkũrathimwo. Ngĩrĩkia
Ũndũ wa mbere nĩ gwathĩka, ũndũ wa kerĩ nĩ gwathĩka, ũndũ wa gatatũ nĩ ta ũndũ wa mbere na wa kerĩ. Koguo maũndũ mothe nĩ gwathĩka, na Ngai nĩ arathimaga andũ arĩa maiguaga mũgambo na makawathĩkĩra. Ngai wa mũra mũrathime na mũhe kiumia kĩna umithio. God bless you. Nĩ ihinda rĩa kũheana iheo, na nĩ ngũria Elder Jane atũtware mbere-inĩ ya iheo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndi mwega nĩ honoketio na ihinda rĩrĩ nĩ Njai wa Njoroge, na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kũheana iheo. O toguo twerwo nĩ registrar nĩ tũrahoya kũngĩhoteka mũno nĩ wega andũ magaciheanaga through paybill nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtinda tũkĩhutia mbeca. No arĩa menacio ihinda rĩrĩ tũgwĩkĩra ciondo ici ona tũtikũrora na district aca. Twambĩrĩre na tithers, andũ arĩa mena tithe gĩcunjĩ gĩa 10 no magĩũke haha mbere nĩgetha tũgĩcihoere. Gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, 10%. Angĩkorwo hatirĩ mũndũ na gĩcunjĩ gĩa 10 no tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Rekei tũrũgame. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkwambararia na gũgũtĩĩa, tukimenya wega atĩ wega waku Ngai ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũgũkena Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na indo nyingĩ, ona imwe tũtihotaga kũmenya kana twĩ nacio, no nĩ ũtũhete Mwathani. Tũgagĩkũhoya Baba ta ũrĩa ũtũraga muoyo, atĩ ona gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ no ũtũhete cia gũkũrehera nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ona wa gũtũtongia, ũgatũtongia ngoro citũ na ũgatũtongia mĩhuko-inĩ witũ. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ aya marĩ haha, nĩ tondũ nĩ maraharĩria bahasha ciao nĩ tondũ wa kĩrĩa makũreheire. Tũgagĩkũhoya Baba ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũrathime kĩheo kĩu Jehova, nacio maruta ũtuĩke ona wa kũmarathima Mwathani, na wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta irutithie wĩra wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrigo Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Kei tũrehe iheo. Na mũgĩe na wiki njega. Nĩ ngwĩta mũthomi wa kiugo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Macharia wa Mwangi na nĩ honokete. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Ruthu. Ibuku rĩa Ruthu. Akorwo twĩna Bible ĩno nyitithanie namba cia harĩa thĩ, Bible ya Gĩkũyũ nĩ 325. 325. Ruthu thutha wa tirĩrĩri bũrũri. Na nĩ tũgũthoma nĩ Ruthu 1 kwambĩrĩria hau 6. Ruthu 1 kwambĩrĩria hau 6. Nake agĩgĩũkĩra mena aka acio a ariũ ake nĩgetha acoke kwao oime bũrũri ũcio wa Moabi. Nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi, nĩ aiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio. Nake agĩkiumagara, akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ a ariũ ake, makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi agĩkĩra aka acio erĩ a ariũ ake atĩrĩ, wĩthiĩrei, mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina, Jehova aromwĩka maũndũ mega, o ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio makuire, ona niĩ mwene. Jehova aroetĩkĩra muone handũ ha gũikara, mũhorerie o mũndũ wanyu
mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya nao makĩanĩrĩra makĩrĩra. Mwathani arothima ithoma rĩake. Mwathani we ũhonokanagia nĩgetha tuigue kiugo kĩa Mwathani ta ũrĩa ndungata ya Ngai. Mwathani we ũhonokanagia wakiuga kũtũrere tũikũrũkĩria kĩheo gĩaku wakiuga gĩaku nĩ kĩama mũno Mwathani, kĩarĩrio mĩtũrĩre itũ tũgĩaga na hinya na tũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere. Jehova Ngai, nĩ ndahoya ũhũthĩre kwaria mũgambo waku na nĩgetha ndungata ciaku ciwĩigue katika jina la Yesu. Nĩ twanyita hinya na wara na ũthamaki na magongona mothe ma nduma na twandĩkĩre kanitha-inĩ wa ũmũthĩ in Memory Church atĩ Ngai nĩ ũkwaria na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwega. Jehova, nĩ twehotha kũrĩ we ta magongona marĩ muoyo na nĩgetha Mwathani igũrũ rĩtwarĩrie tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩka ũndũ ona ũmwe. Jehova, aria na ithuĩ nĩ tũgwetereire. Ona arĩa Mwathani marona mũgambo ũyũ me kũraihu, nena na watu wako kadri na mapenzi yako, na niĩ ũhũthĩre ta icoro ũgoci-inĩ wa rĩtwa rĩaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amina. Rekei tuikare thĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unifungie tu mkono, geithia tu na kunjoera guoko. Amen. Njĩtagwo Simon Karano wa Mwaina, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Ngoro yakwa nĩ amĩhete thayũ na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngeneitio nĩ Mwathani mũno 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 nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere akĩmenyithagia we nĩ mũrata wakwa, mũrata ũtahana arata arĩa angĩ. Na nĩ ngeneire Ngai mũno andũ a kanitha wa Memory Community Parish nĩ tondũ wa Mwathani ona kũhe mweke wa kũmũtungata ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno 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 mũno. No ũtugi na tha cia Ngai nĩ cikoretwo cinjiganĩte ũraihu ũyũ. Nĩ ngeneire Ngai nĩ gũka na nĩ ndĩramicaga gũka nĩgetha tũkĩgĩa na gĩthomo hamwe na inyuĩ. Na tondũ mahinda nĩ manini mũno marĩa tũrahũthĩra, ngwenda kwaria muoroto-inĩ wa breaking our barriers. Kiugo kĩu nĩkĩo tũrahunjia ũmũthĩ, na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ ihingo nĩ ciramomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Now my brothers and sisters in the Lord, ngwambĩrĩria na kũririkania ithuothe atĩ kĩhingo nĩ kĩndũ kana nĩ rũthingo rũkoragwo rwakĩtwo rwĩ rũraihu mũno, kana kĩhingo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrigagĩrĩria andũ kuma kũrĩ thũ. Kĩhingo tugaga nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩgiragia ũndũ wothe wĩingĩre kana ume angĩkorwo ndũhetwo rũtha. Na maandĩko ma Ngai rĩrĩa ndĩramatuĩragia marandirikanagia ndungata ya Ngai etagwo Ruthu, ũrĩa warĩ Mũambaiti,
kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ nĩ tondũ nĩ agũrĩtwo kwa mũtumia kana kwa mũthuri wetagwo Elimeleki, na maandĩko ma Ngai makoiga mena mũtumia wake Naomi maciara ciana 2 cia tũhĩĩ arĩa metagwo Mahlon na Kilioni. Rĩrĩa Ruthu na mũndũ wetagwo Opra mahikire kuo, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga rĩrĩa Ruthu mena Elimeleki moumire Bethlehemu na makĩũrĩra itũũra rĩetagwo rĩa Moabu nĩ tondũ wa ng'aragu yarĩ nene mũno, mathiaga kuona wega. No rĩrĩa ndĩrathuthuragia maandĩko ma Ngai maranjĩraga handũ ha mũndũ gwĩtwo Ruthu, Naomi na Elimeleki mathiĩ Moabu maumĩte Bethlehemu akĩũrĩra ũru makore wega. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga kũu meciragia nĩ mekuona wega, nĩkuo mũthuri wa Naomi wetagwo Elimeleki akuĩrĩire. Na to mũthuri tu, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ ona ciana ciake 2, ũcio wetagwo Mahlon na Kilioni, mũthuri wa mũndũ wetagwo Ruthu na Orpa, no kuo makuĩrĩire. Na rĩrĩa ndĩrathuthuragia ũhoro ũyũ nĩ ndĩronaga mũndũ gwĩtwo Naomi, maandĩko ma Ngai mararia na makoiga atĩ nginya akiuga acenjie rĩtwa rĩake tondũ nĩ arĩ na ruo rwarĩ rũnene mũno. No kũhoteke onawe wĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ ta rũrũ rwarĩ na mũndũ wetagwo Ruthu, na ũyũ wetagwo Naomi, na ũyũ wetagwo Orpa, nĩ tondũ ihingo cia ikuũ nĩ ciamokĩrĩire, ihingo cia kũrwo nĩ hinya nĩ ciamokĩrĩire. No ũndũ ũmwe ũrakenagia ngoro yakwa nĩ atĩ ona ihingo ici ciamokĩrĩra na ciehanda na ciarũgama mũno, citiagiririe andũ a Ngai mathiĩ na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ no kũhoteke onawe wĩna ihingo nginya cia ng'aragu. O ta ũyũ maandĩko ma Ngai maranjĩraga atĩ mũtũrĩre wa Naomi handũ ha kwagĩra wathire na mbere gũthũka, nĩ tondũ ihingo cia thĩni cikĩyakĩrĩra, ihingo cia gĩkuũ cikĩraiha mũno, ihingo cia kwamũkwo cikĩraiha mũno, ihingo cia kĩeha cigĩkĩneneha mũno. No ũndũ ũmwe ũrakenagia ngoro yakwa rĩrĩa ndĩrawĩciragia nĩ atĩ Ruthu ona rĩrĩa erirwo nĩ nyaciarawe athiĩ na acoke, Orpa athiĩ, maandĩko ma Ngai maranjĩraga Ruthu ndathire. Na nĩho twathomerwo ũmũthĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Naomi erire airĩtu arĩa mahikĩte gwake, niĩ ndingĩkĩgĩa ciana ingĩ na mũcihikĩre, agĩkĩmera rĩu thiĩi. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga, na nĩkĩo twathomerwo nĩ ndungata ya Ngai atĩ mũndũ gwĩtwo Ruthu agĩkĩraga gũthiĩ. Nĩ Ruthu arĩ na ihingo cia gĩconoko, Ruthu nĩ arĩ na ihingo cia disappointment, Ruthu nĩ arĩ na ihingo cia kwĩmena na kwĩnyarara mũno. Maandĩko ma Ngai maranjĩraga nĩ tondũ wa itua rĩa Ruthu kwaga gũthiĩ, kanitha nĩ ũnjĩre amen. Maandĩko ma Ngai maranjĩraga atĩ Ruthu nĩwe watuirwo ũmwe wa the great grandmother wa mũthamaki wetagwo Daudi. Ruthu nowe ũmwe wa andũ arĩa rainĩji wa Jesu Kristo waumire kwĩ mũndũ wetagwo Ruthu. Na koguo kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkwenda gũkwarĩria we ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ na nĩ ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ na nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte Besoari, itũũra rĩa gwakĩrĩrwo nĩ thingo citarĩ na guoya, thingo citarĩ na tha nawe, thingo citarĩ na tha nginya na bũrũri, thingo nginya citarĩ na tha na atumia na kena airĩtu. Mwathani nĩ arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga thingo icio no wega kũmenya atĩ thingo kana barriers citirĩ na ciugo citũ cia mũico. Jesu nĩwe wĩna ciugo citũ cia mũico, na no kũhoteke kĩhiko gĩaku gĩtirathiĩ na mbere wega, no kũhoteke ona ũrauma kwa heho ũgathiĩ kwa mbaa. Ndĩna kiugo gĩaku ũmũthĩ atĩ thingo nĩ ciramomoka katika jina la Yesu. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio, Mwathani nĩ arandeithagia mũno, ũhoro wa kwaga kũrwo nĩ hinya, ũhoro wa o rũciinĩ ngokĩra ngauga rũciũ nĩ rwega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya harĩ ciugo iria ciarĩtio. There is power in a spoken word. Na maandĩko ma Ngai makoiga ona rĩrĩa Ruthu arigicĩirio nĩ ikuũ, Ruthu arigicĩirio nĩ kũrwo nĩ hinya, Ruthu arigicĩirio nginya nĩ kũnyararwo, ona akarigicĩirio nginya nĩ gũcambio, ndungata ya Ngai ndĩakuire ngoro. Na nĩngwenda kwaria ũhoro wa ihingo ithatũ iria citũmĩte andũ a Ngai ihinda rĩrĩa COVID morwo nĩ hinya. Kĩhingo kĩa mbere gĩtagwo kĩhingo kĩa nganja kana kĩa doubt. Rĩrĩa ndĩreciragia nganja nĩ ndũ, Mwathani nĩ arandeithagia kũmenya atĩ nganja
nĩ kwaga gwĩtĩkia no kũhĩ. Doubt is to be uncertain or being unlikely that something will happen. Ũhoro wa kĩhingo kĩa mbere, kĩhingo kĩa nganja. Na Jesũ rĩrĩa akorire arutwo ake, maandĩko ma Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Johana 20:2, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ Jesũ akĩũria arutwo ake na agĩkĩmera atĩrĩrĩ, stop doubting and believe. Tigai kũgĩa na nganja, ĩtĩkiai Ngai. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Mũthenya ũmũthĩ no mũhaka twambararie gwĩtĩkia Ngai, na nĩgetha ihingo ciothe cia nganja cimomoke katika jina na damu ya Yesu. Ũngĩthoma Luka 24 mũhari wa 38 na 39, rĩrĩa Jesũ ariũkire arutwo ake makĩgĩa na nganja kana nĩwe. Maandĩko ma Ngai maranjĩraga atĩ Jesũ agĩkĩmoria atĩrĩrĩ, mũragĩa na nganja nĩkĩ? Niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkire, ũrĩa ũrarĩ mũkuũ. Na agĩkĩmonia moko make na mbaru. No kũhoteke ona wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa nganja, wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa atĩ nĩ gũkũhotekeka. I want to declare by the anointing of today's altar in Jesus' name, atĩ nganja cia maũndũ maitũ rĩu nĩ ciigue, na ciigue na mũgambo mũnene. Yote inawezekana, ona korona itaisha. Tũtikũgĩa na nganja na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga rĩrĩa Elija, maandĩko ma Ngai moigaga ahonirie thigari 450, nakĩo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli ehĩtire akiuga na ngai ciake, Elija arokorwo muoyo rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Elija akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa aramũhũthĩrĩte kũũraga andũ 450. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ Elija akĩgĩa na nganja na akĩũra. No kũhoteke onawe Ngai nĩ akũhũthĩrĩte gwĩka maũndũ manene, no kũhoteke Ngai nĩ akũhũthĩrĩte kũringa ciama nyingĩ, no rĩu harĩ no ũndũ wĩna nganja naguo. Njũkire kuuga rũthingo rũu nĩ rũkũmomoka rwa nganja, tondũ we wĩ wa gũthiĩ kũraihu katika jina na damu ya Yesu. Nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa, my brothers and sisters in the Lord, kĩhingo gĩa kerĩ kĩrĩa gĩkũmomoka na tũbatiĩ kũmomora nĩ kĩhingo kĩa guoya, barrier of fear. Na no wega gũkwĩra guoya nĩ ũhoro wa feelings ya atĩ kwĩna ũgwati wĩ mbere yaku. Guoya, my brothers and sisters in the Lord, nĩ ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia atĩ ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ gũkena nĩ arĩa metĩkagia, tondũ Mwathani nĩ arenda tũgĩe na wĩtĩkio mũnenanene, nĩ tondũ hingo ciothe cia guoya. Ta rĩu hena mũndũ tũraragia nake, thikũ ici andũ mararĩo nĩ mũtwe hanini, mũndũ ageciria nĩ corona. Nĩ tuoka kũ declare na kuuga gũtirĩ mũndũ wa Memory PCA Church ũtagũcoka nyũmba-inĩ ĩno katika jina la Yesu Kristo. Ihingo ciothe cia guoya nĩ twenda gũciarĩrio mũthĩ, no mũhaka cimomoke, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wa Ngai tiga gwĩtigĩra, ĩtĩkia Ngai. Mũthuri wĩtagwo Njairo augire ndarenda Jesũ athiĩ gwake, no nĩ tondũ narĩ na wĩtĩkio mũnene. Maandĩko ma Ngai makoiga akĩra Jesũ aria kiugo kĩmwe na nĩ gĩgũkinya, na mwana wakwa nĩ akũriũka. Mũndũ wa Ngai tiga kwaga wĩtĩkio, gĩa na wĩtĩkio, na hinya wothe wa guoya ũweherie thĩinĩ waku, tondũ iguoya cikahingĩrĩrio nja na maũndũ macio mangĩ matarĩ mega. Na rĩrĩa Mwathani arandungatagĩra ũhoro ũyũ, nĩ aranjĩraga kĩhingo gĩa gatatũ kĩrĩa gĩbatiĩ kũmomoka, na no gĩkũmomoka by the end of this service in Jesus name, nĩ kĩhingo gĩa kwĩmena na kwĩnyarara. No kũhoteke nĩ wĩanjĩtie kwĩnyarara ta mũndũ gwĩtwo Ruthu, ona ta mũndũ gwĩtwo Naomi. Ngina Naomi nĩ tondũ wa kwĩnyarara na kwĩmena, kiugo kĩa Ngai gĩkaria na gĩkoiga agĩcenjia rĩĩtwa rĩake, akiuga tiga gwĩtwo Naomi etwo Mara, na Mara nĩ kuuga ũrũrũ kana bitterness. No kũhoteke nĩ ũraigua maũndũ marĩa makũrigicĩirie, maũndũ mahinda rĩrĩ rĩa COVID-19 rĩa kwaga wĩra, maũndũ mahinda rĩa COVID-19 rĩa kwaga ũteithio, nĩ ũraigua no macenjia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ njũkire gũkwĩra mũndũ wa Ngai ume Besoari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Besoari ya kwĩnyarara, Besoari ya kũrwo nĩ hinya, ũrũgamĩrĩ uge yote inawezekana. Na rĩrĩa Mwathani arandungatagĩra ũhoro ũyũ, nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na gũkũririkania rũthingo rwa Jeriko. Ũngĩthoma no tuĩrie wega, rugaga atĩ rwarĩ rwa biti 25 ũraihu, ona wariĩ rwarĩ rwa biti 20. Koguo nĩ kuuga ngari nĩ cingĩahĩtũkanĩire igũrũ wa wariĩ rwa rũthingo rwa Jeriko.
no nĩ atĩrĩrĩ, ona rwĩ rũraihu na rwĩ rũnene, kanitha nĩ ũnjĩra amen, nĩ rwamomokire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nawe hingo ciaku icio wahingĩrĩirio nĩ andũ, icio na andũ makũhingĩra nĩ mekĩrire koma na full stop. Njũkire gũkwĩra ũguo nĩguo moigire. Ngai ũmũthĩ aroiga thingo na ihingo nĩ ciramomoka katika jina la Yesu. Na nĩ ngwenda ume gũkũ wĩna hinya mwerũ, ume gũkũ wĩ mũndũ rĩu mwarĩrie nĩ Ngai, ume gũkũ wĩ mũndũ ũrauga niĩ no njĩke maũndũ mothe kũhetũkĩra Jesũ ũrĩa ũheanaga hinya. Nĩ ndathiria, thaa ciakwa nĩ ciathira. Ngwenda ũrũgame na igũrũ rĩu tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No kĩrũgamaga na igũrũ nĩ ngwenda gũgũthaitha eliminate ihingo icio cikũhinyĩrĩirie, ciarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiũkana nĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ kũrĩa wĩikaraga mũciĩ gwaku, ndiũkana na nĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ kĩhiko gĩaku, nĩ ciana ciaku, nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga rĩu nĩ wahukire. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na Ngai ũthundũraga maũndũ katika jina na damu ya Yesu. Anjia kwarĩria thingo ciaku rĩu, anjia gũciarĩria na ndũgaconoke mũndũ wa Ngai. Ciarĩria, cigweta Shakarabo. Jesus, we thank you. Arĩria hingo ciaku iria cikũhingĩrĩirie, no kũhoteke ũtũũraga ũrĩraga. Ciarĩria. Hallelujah. Jesus, we honor you. You are all in all. You are all in all. Yahweh, our miracle working God, we thank you and we worship you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba ni asante, Baba ni asante. Nĩ wega nĩ ihingo icio Mwathani cihinyĩrĩirie andũ aku. Nĩ wega Ngai nĩ maũndũ macio Mwathani mahinyĩrĩirie andũ aku. Baba, twasema ni asante kwa neno lako. Nĩ wega nĩ kiugo gĩaku Ngai, nĩ wega nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, twakũnenehia mũthamaki, twagũtĩĩa nĩ ihingo iria Ngai cireyambararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aya. Jehova Ngai, rĩu nĩ twarĩria thingo na hingo icio ciagwetwo nĩ andũ aku, na ciothe nĩ twandikĩrĩra rĩu Ngai nĩ ciamomoka katika jina na damu ya Yesu. Jehova Ngai, nĩ twarĩria ihingo cia wagi, nĩ twaciĩra citirĩ na hinya ũmũthĩ katika jina la Yesu. Nĩ twarĩria ihingo cia mĩrimũ Mwathani, na nĩ twaciĩra rĩu citigũtooria katika jina la Yesu. Nĩ twaririe Mwathani hingo nginya cia COVID-19, na nĩ tũrenda kũmĩra rĩu nĩ kũmomoka katika jina la Yesu. Ihingo Mwathani nginya Ngai cia guoya, ihingo cia nganja, ihingo cia kwĩmena, ihingo cia kwĩnyarara. Jehova, ririkana andũ aku, ihingo cia kwaga thayũ Mwathani iria ciambararĩtie mĩciĩ-inĩ ya andũ aya, ihingo cia wagi Mwathani. Jehova, tunasema na utakatifu na wingu ya neema na upako wa asubuhi ya leo ya kwamba kuta zote zinabomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jehova, wĩyambararie andũ aku nĩ makũgwetera maũndũ maingĩ Mwathani, camaria nao gatagatĩ-inĩ ka mabataro mao, naya nĩ twandikĩra ta theru, gũtirĩ ona ũmwe ũgaconoka, gũtirĩ ona ũmwe ũkerira, gũtirĩ ona ũmwe kuma gũkũ na nganja, gũtirĩ kuma gũkũ na guoya, gũtirĩ kuma gũkũ emenete. Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, harũrũkĩra andũ aku Ngai, ririkana andũ aku Mwathani. Jehova, maririkana na meke wega. Rĩu Ngai tũrenda kũruta igongona ta kanitha wa Membri ũmũthĩ rĩa gũkũhũrĩra a holy crop, rũhĩ rwega Mwathani rwa gũkwĩra amũkĩra igongona ritũ. Jehova, amũkĩra igongona ritũ Ngai, amũkĩra igongona ritũ Mwathani, ũgĩtũmomoragĩra thingo tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogatho na rĩroneneha. Tũhe wiki ya kĩrathimo na ũtugi waku ũtwarĩra na ũtũnenehere. Rĩu nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene inyuĩ, nĩgetha mũtũũrio nĩ Ngai na thayũ. Mwathani aromũrathima na aromũmenyagĩrĩra.
mwathani aramutiragira githithi giake na atume mugiage na thayu. Mwathani aratuma ihingo cianyu ciothe cimomoke nigetha muture mumugocaga. Mwathani aramutoria nigetha muture mumwendaga. Na riu thayu wa Ngai ucio utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture thiini wa Ngai mutari na nganja, muture thiini wa Ngai mutari na guoya, muture thiini wa Ngai mwiendaga na mwitugagiria ni tondu wa kwendwo ni Ngai, muture thiini wake mwonaga utugi wake, amumenyerere na amuhonie na mwehererie ndaimono ciothe cia COVID-19 na ni kuma riu nginya tene ona tene. And the church say amen. Kai tuhorere Jesu rohe rwega, rohe rwega, rohe rwega. God bless you. God keep you. Amen. Amen. Hurira Ngai ruhi ringi ni tondu ni atwikite wega. We are so glad. Thank you tondu mutungatiri gwitikira gukorwo hamwe na ithuĩ na gũtũrehe such a level of motivation. Nĩ wega Ngai aratuteithia kũgĩa na ũcamba wa gũthiĩ na mbere na Ngai atũrathime na atwĩke wega. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na muhe kiumia kiega kina ũhotani mũgĩthiĩ na mbere. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo number 66 kiugo gĩaku Ngai, tũgĩcoka tũgĩcokia kĩrĩkanĩro vestry. Oh